Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Kamau wa Mũrango nĩwe wahiũririe mũcarica ũyũ akĩrũgamia cikaro cia mbunge Jumatatũ kiumia gĩkĩ, ikinya rĩrĩa rĩtumũrĩte ndereti ya ũrĩa rĩakinyanĩirio. Arĩa marathiĩ makĩaragia na mũbubu atĩ mbunge nĩ ĩrabingirwo matoĩ, mbunge nĩ ĩrabingirwo ibinda rĩtakinyĩte, ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ matũraga methaga kũrĩa mekũbũnĩra makariganĩrwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo House Business Committee, ikaraga thĩinĩ wa mbunge tondũ ona ndĩmona matingĩkaga business house committee nĩ eregurĩtaga kĩndũ gĩgwĩtwo kalenda ya mbunge na nĩ yathometwo ciumia igĩrĩ ndiru ona mbunge ĩtarĩ ĩrekwo atĩ. Nĩ ikinya rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mwahũ ũmwe wa mbunge ĩno arĩa makoretwo makĩng'ethanĩra na mwahũ ũrĩa ũraregana na mogarũrũku kamĩtĩ-inĩ cia mbunge na marauga watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ikinya ta rĩrĩ gũkinyanĩrio. Gũtirĩ crisis ona ĩmwe ĩratũmire mbunge ya Kĩrĩnyaga ĩhingwo. Nĩ program kana calendar cia mbunge irĩruga mbunge ciagĩrĩ kũhingwo ihinda rĩrĩ na ciagĩrĩ gũcoka ihinda fulani. Mbana ta majority leader wĩra wakwa nĩ kũmenya mbia cia Wanjikũ na tũna mbunge arĩa angĩ 22 arĩa tũkoragwo mwena ũmwe tũrarega kũthiĩ Mombatha ũcio wakorwo mũndũ nĩ ekwenda kũthiĩ kũrora kabua gekũrorerwo gũkũ. Ikinya rĩrĩ rĩgĩtumũra mawoni matiganĩte gatagatĩ ka aikari a kauntĩ ĩno, amwe ao makiuga kũrĩ na ndereti ibatiĩ gũcirĩrwo itekũigwo mũhohio, ona gũtuĩka mũtongoria ũyũ wa arĩa aingĩ arauga MC o wothe no andĩke marũa ma gwĩtia gĩikaro gĩa gũcirĩra maũndũ ta maya. Koguo nĩ maratuonia tũtĩ vamwe namo na mamenye wega biũ nĩ ithuĩ twamĩingĩririe kuo. Ĩno nĩ mĩaka ĩthatũ. Na nĩ maragarara watho ũrĩa ũregurĩtaga recesses, ũrĩa mbunge kana county assemblies kana even national assembly ũrĩa ithiaga recess. Mwahũ ũrĩa ũtaranyita mbaru kũhingwo kwa mbunge ya kauntĩ ĩno ũrauga atĩ mbunge ĩrahingwo mũgarũ na wendi wa mũingĩ wa kauntĩ ya Kĩrĩnyaga amu rĩu nĩguo magĩrĩire gũkorwo magĩcirĩra maũndũ marĩa marahutia mũingĩ. Tũkoretwo o kahinda gwakinya nĩ ũndũ kwĩna arĩa marona nĩ mwaingĩ thĩinĩ wa mbunge makaahirisha mbunge tũgaikara tũtegũcirĩra andũ a Kĩrĩnyaga atĩ nĩgetha matũherithie ithuĩ arĩa tũthurĩtwo nĩ mwananchi. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte mĩeri ĩrĩ tu thutha wa ũrĩa warĩ spika wa mbunge ĩno Gĩthanda Wachira gũtiga wĩra nĩ ũndũ wa itũmi iria augire nĩ ciake kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.